na thengia wao gũtũngio ũregani mũnene na mahiga nyuguto kuma kũrĩ njakara cia maitho matune na iria ikuonekaga ciĩna irathimo cia maabitha a borithi, kuona ona thengia wao gũikia mahiga matigana gũtacũkĩrio makinya o mothe. Atongoria a DCP marogĩte ngero ici ciothe kũrĩa macokire kũrũgama barabara-inĩ ya Mombatha na mena marũrũ ma kũnyarirĩrwo tĩri-inĩ wao merekeirie mĩguĩ mĩrũrũ kũrĩ thirikari ya President William Ruto ũrĩa maugĩte arenda gwatha bũrũri na ngundi njirũ ũndũ ũrĩa mategwĩtĩkĩra. There is a helicopter going round here coordinating goons. Gari yangu hata haina kioo, yote imemwagwa. Lakini nataka kukuambia wewe Kasongo, siku ya kifo ya nyani ikifika, miti yote inafanya nini? We want to tell you, no amount of intimidation, no amount of police tear gas, no amount of goons will stop you from becoming a one-term president. Oho maugĩte matirĩ na mbeca cia kũgũra guoya wa gũkirio ũrĩa marenderio nĩ thirikari ya Ruto, makiuga mehothete mwĩrĩ na thakame nĩguo kũrũĩra a Kenya, na gacũmbĩrĩ ga kwĩhotha kwao nĩ ũhotani wa gĩthurano-inĩ twerekeire, ũhotani ũrĩa ũkainũkia President Ruto nginyagia mũciĩ kwao Sugoi. Sisi wa Kenya tunataka tuambie William Ruto tutaweka signatures milioni 10, hata ongea kule kwa wazungu kwa masuala ya kuua watu. Aende asiende, apotee asipotee. Anasema watu ni wafisadi lakini yeye ni mfisadi kabisa. Anasema watu ni wezi na yeye ni mwizi kabisa. Niwaambie kwamba ni wacha mama vipi? Harambee! Igũrũ waguo maugĩte gũcoka gwa Gachagua nĩ kĩguni kĩnene kũrĩ a Kenya handũ marũma, kuona ena icoka na uge mũiganu wa gũkinyithia thirikari na twara na oho kũmĩruta mahĩtia ategwĩtigĩra mũgarũ na atongoria arĩa Ruto aikĩtie mũhuko. Amerudi hajarudi. Mikora kule mlikuwa nafikiri mtamweka, tuwekeni wote sasa hivi. Lakini mpende msipende. Your Excellency the President wa Kenya, leo you need to know you have no moral authority to address this nation on matters terrorism. You have no moral authority to address this nation on matters corruption. Maitho mothe rĩu merekeirio ithurano-inĩ nini gũkũ bũrũri-inĩ, na gũtuĩka mbĩtĩka nene ĩrũrĩire gĩthurano-inĩ kĩa mbere ya mũhuro, DCP makiuga mambĩire President Ruto njata, kuona ũhotani wao nĩguo ũkonania uge wa Gachagua gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Bado-inĩ ha Inooro TV, gĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.